Rĩrĩ ũteti wanjĩtie gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, kĩrĩa ateti marageria kũiguithia mũingĩ nĩ igũrũ rĩa riboti ya BBI ĩrĩa ĩrĩ na irathimo cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, o mũteti akĩrora rĩera ũrĩa rĩhana nĩguo amenye kana nĩ ekũmĩnyita mbaru kana kũregana nayo. Mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũmwe wa ateti arĩa makoretwo makiuga hatirĩ bata wa gũcenjia gatiba, no rĩu augĩte ndararegana na BBI, bata nĩ andũ mambe mataũkwo nĩyo. The last time the BBI, the first report came out, we all said we had no issues. This other report has not come out. So why would anybody want any Kenyan to support a document that they have not seen? Why is there a lot of drama to push for a document that Kenyans have not read? Itanya rĩa BBI rĩanjĩrĩirie thutha wa ngeithi cia President Kenyatta na Raila Odinga mweri wa gatano mwaka wa 2018, ona gũtuĩka riboti ya mũthia ya BBI ndĩrĩ ĩrauma. Tunaongoja ripoti ya mwisho tuone, tuangalie kama yale tulitaka tukiwa Waturkana yako pale ama hayako. Hii si kutukana mtu, hii si kukataa maneno ya mtu. Hii ni sisi tukiwa Waturkana tujue haki yetu ni nini ndani ya hii BBI na kubadilisha katiba. If it is going to look at the issue of the guaranteed minimum return for our coffee, for our tea, for our milk, for our fish, for our cotton, tutapitisha asubuhi. Ruto augĩte angĩkorwo BBI nĩ ĩkũguna gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ bũrũri-inĩ, ndekũregana nayo, bata nĩ ĩkorwo ĩkĩrehe ũrũmwe na thayũ. I am very confident and I will do whatever it takes and I will persuade whoever I can find and I will work with everybody to ensure that the future of our nation, that the next general election will not be canvassed around communities, ethnicities, and threats. It will be canvassed around issues. No mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ndanatukania mĩario. We augĩte rĩciria rĩa gũcenjia gatiba mbere ya gĩthurano kĩnene rĩtirĩ na ũtheri, akiuga nĩ tene mũno gũcenjia gatiba. Hawa watu wanasema wanataka mambo mengi. Ni nini kinafanya tubadilishe katiba kila wakati tunaenda kwa kura? Nĩ ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident, akiuga rita rĩrĩ arathiĩ thabarĩ ĩno nginya mũthia. Mimi natafuta kiti cha President of Kenya mwaka wa 2022. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩa riboti ya mũthia ya BBI ĩkanengerwo President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, na kana nĩ ĩkanyitwo mbaru nĩ mũingĩ kana nĩ ĩgaikio nja.